Itherũ nĩrũ rĩa itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nĩkĩo ndarotete tũikanĩtie no ndingĩtoria Sami ndiriona kau karĩ okama aca kau karĩ we rĩrikana we Sami rĩrikana we tũrĩ anake rĩ hena mũhiki we wonaga nĩ ũramwĩrire ndũkorwo tu arika rĩaku akĩrĩ guo na rĩu andũ arĩa innocent ta no na ihiki ra gũthakia no tukona gũtirĩ ndutige itherũ we rabu rĩ nĩ wega tũmere cube icio rĩ nĩ twethaga magathĩti na magathĩti mau rĩ wamba ũkahũrĩra makotoni wahũrĩra makotoni ũgacoka wetha mũtu wa ngano no rĩu nĩke tũkũmakia ũhoro ũrĩa mbica ĩrĩa yakoragwo hau igũrũ nĩ ya mũhiki na maita maingĩ njaga hĩndĩ he mũhiki yakwendete mbica ya mũirĩtu etagwo Beyonce yes kĩego gagĩkĩro konaga harĩa ũguo ũkarotaga nake na nini nyona nĩngona mũirĩtu ũrĩa ndĩmwĩra in fact kabica ndatinĩrĩirie ũguo ke albamu-inĩ yakwa na ndĩkahũra mbica ndĩgekĩre ũguo ũcio mũirĩtu nĩ ndĩcemania nake ndĩmwĩra we maũndũ marĩa ũngereirie maũndũ marĩa ũngereirie ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩte ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũtenda mbũkũrũ kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ oranyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Phone Praise Kenya gũkũ mwena wa Nairobi na twagũcokeria ngatho tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩgeria thĩinĩ wa ũtũũro rĩmwe tũgakũrehera maũndũ mahũthũ mũno kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ twĩtagwo the Mũriũ family the only family with positive vibes gũkũ tũtirumanaga tũikaraga twĩna thayũ nĩgetha maũndũ maitũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra nĩ gangũrikania atĩ Phone Praise nĩ kũndũ kũrĩa ũngĩũka mathĩna maku matuĩke ma gũkorwo makĩninwo na njĩra ĩrĩkũ we wendaga kũgũra thimũ njerũ we wendaga gũkorwo wĩna thaa we wendaga gũkorwo nĩ ũrenda gũcenjia kwa upgrade thimũ yaku woka gũkũ gwa Phone Praise maũndũ maku nĩ marĩkĩtie gũcenjia tondũ woka gũkũ nĩ gũkorwo ũkĩgũra thimũ ĩrĩa yothe ũngĩenda na bei bacĩrĩre woka gũkũ nĩ ũkwenderio indo cia mĩhĩrĩga yothe nĩ ũkwenderio power bank nĩ ũkwenderio thaa nĩ ũkwenderio ingĩ ciothe na nĩ nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na CEO wa Phone Praise nĩgetha akorwo agĩtwarĩria marĩa mothe tũkũharĩirie but twĩna Samindo in the house ngamũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ karibu sana. Thank you so much. Tũrenda kũmenyithia twakorwo tũkĩũka gũkũ kwa John wa Phone Praise. Samindo gũkũ nĩ okaga maita maingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Yes, tithayũ. Thank you, karibuni sana. Gũkũ twĩtagwo the Mũriũ family. Nĩ tũrũragia. Na ngamenya. Na gũtheka ndaigua ũratheka ũrĩa ũgĩthekaga haha. Kũrũria. Wega mũndũ arĩhagwo agĩthekaga. Nĩ gũkena. Ta ũrĩa ũrĩhagwo we ũkoragwo ũgĩkena ũkĩhũra ũgĩkenia na gita. Karibuni sana. John we wetagwo John wa Phone Praise gũkũ nĩ gwake mbohorere twĩna ũrĩa Samindo tambo tũgeithĩrie getha mafans maku menye ũkĩrĩ oro kuo mafans makwa ndamũgeithia inyuothe na ndikire haha no horerete rĩu reke tũigue what this guy has for me ũmũthĩ na maũndũ marĩa mũigua make nĩ kũigĩrĩrwo maingĩ mamo maingĩ mamo nĩ kũigĩrĩrwo John tũgeithie gũkũ gĩtũnyite ũgeni John ndapiaga thĩinĩ wa video by the way nĩ in the shy guy na rĩu ndĩambia kumĩra rĩu ndũkĩmwĩra rĩu gũkũ karibu sana gũkũ social media nĩ gwakana mwaki no mwĩkũyũ ugire irĩaga na mbugi ora kũrĩ ũgwati ndũgĩtũgeithie nĩ gwakanaga ona mũndũ atawakĩtie nĩ kwĩra kĩrĩa mũndũ wakuona ũguo akwambĩkĩra mbara akũmena ũguo akũmena oro ũguo akomena gĩthithi anyway hama rĩtwa njĩtagwo John wa Phone Praise na njĩtagwo John wa Phone Praise tondũ nĩ niĩ mwene kambuni ĩno nĩ niĩ founder wa kambuni ĩno na nĩkĩo ithuĩ Agĩkũyũ twĩtanagia John wa thimũ wa makara wa everything wa matangi wa magũkũ so nĩ tondũ tũkoragwo twĩ proud mũno na maũndũ marĩa na gũkũ Phone Praise Kenya
o ta uri ukiui tukoragwo turendia nguthi electronics nicio smartphones. Okay. Na Phone Place ni an online offline business. Yes. Uguo ni ku indo cianyu mwendagiria online. Twendagia online na ni twendagia offline. Nikio thaa icio muthenya wa muthi wi ha duka-ini itu Moi Avenue nyumba itagwo The Bazaar magomana-ini ma njira ma Moi Avenue na biashara street. Yes. Na njira nguhi mundu angioka guku ni hinya niki angiona ati riu oka duka guku kana mundu ngika order niki angioya na ihenya. Uthiwe twendagia smartphones cia brand iria ciothe cihutanire guku Kenya. Ta Samsung, Oppo, any brand ongirire ithuĩ ni ithuĩ tukoragwo endia a brand yo na bei ya facility muno na ikoragwo iri raithi muno he mundu gutugurira tondu ni as simple as kuingira browser-ini ya thimu yaku uga search thimu iri urenda tuge thaa ici thimu iri irare thaa ici ni Samsung Galaxy S24 Ultra to ya thimu yaku wone atiriri ungiandika Samsung Galaxy S24 Ultra price in Kenya the first position iri itari ndihire advert ni ithuĩ tũgũkora hau. Hey, Samido mundu uyu mbere riu John ndendo tuteithie tweke mundu uria interview twi nawe twambe tumuri Samido we kamona kanini kihi ya kawaida ri kegwambia we nuonaga togakinya haria mwathani agukinyithitie muthenya umuthi ke njuge ona ndie ndarota na kaingĩ ngigeria gwĩciria rũgendo rwakwa rwa mũtũrĩre nĩ nginyaga handũ ngaritũhĩrwo tondũ maũndũ mangĩ nĩ marĩa wĩkoraga ũkagega ũkarigwo atĩrĩrĩ ona rĩmwe ũgekunyaga ũkoria gaka no kahũni karĩa kanyina wakariũ niko kararagira ni mwana wa mugiki ngai uhaicĩtie pulpit so right but ũgacokageria ngai ngatho tondũ nitumite kuraihu kiroto gyaku wenda gwatuika ki ndi munini ri kuina ndajitie kuina tene no ndionaga ngituika muini established kana muini munene actually ni nderiragirio ndugame haria mbere hurire andu ngita hekanda yahuraga one man ngita haria Kahawa West okay kirabu gya kamanda wake yetagwo Kiambati ndakora Kiambati akihura one man ngerirĩrio uguo niguo ndendaga ngekaga ti ati ngatuika wiki hiki nini no hindi wari muhonoku ndari mundu wa kanitha muno akio na riu kirero muhonoku ndararĩirwo kanitha-inĩ mathia kanitha wetagwo Disciples of Christ Church. That's a serious church. Ndore nguo ndaihu. Nguo ndaihu. Riu ndathia kiungano gya kanitha. Atonda kahũni kanini ri. Riu ndahaicagio metha. Nigetha nyine tondu kwina andu ta 5,000. Riu matirona kamwana karia karatongoria. Riu ngoyo ngahaicio metha-ini kaina. The same way primary school. Gutiri mundu ngiatongoririe rwimbo parade. Ndario kamundu koekainio kihoyo kiumaga kundu kumwe kunene no ti kuga ati ndagũire nie no nyendete mwathani riu guka koina akengwira ni kiundu giokire guka ru koina na ngatuika mundu established ti kaundu nie ndeciragia kana ona nderirĩria nie ndiona nderirĩria ati to ndakinagira kamando wa kioi gucia aini aya ona gutire ngamuini ta ineire tutuikite backup wa behind the scenes to ngingira no ndajirie na kamando wa kioi ngioka ndauma gwa kamande ndandikitwo ni Salim Young ndo inaga blue heart gara nginete na wasubu nikatiririze gatutura so ni karugendo guo no atiri ni haro ndonaga ndeyonaga ngituika established but ni ndendete music I think it is inspiration ya kuimbe unjithi ati ndungicomoka uguo ukendingi wabatite oro uguo ni hari karugendo ni njui ona uri ona karugendo the same way ona we no utaririe uge ngendi haha mama mono sure heka price heka thogora urihaga ni urihaga thogora kau no nginya urihe no ri mundu angioka akuone uguo ri ndangi understand na nyonaga ngai fair muno ni tundu wakoririte na andu most of the people that matuonaga ni andu ngai arutite kundu kumwe kunene na ni ukorwo kwina andu makuroraga makona we inspiration kuri we hiwe mwana ni mwari ya mathina ma kawaida maria twari ya guthi wi mutarukire gwikira iraka rimwe ni twari yagwo ni bia dira
you know mathina kwani umite background ihana atia witulireke njuge ni uriaga thina no kawiyukia muno yukagia thina by the way tondu wonire ni undu nomo riu ni kurarira kuri nie kwa hana undu undu wa kawaida muno yani no uria Ngai akoragwo athondekete ombite mundu ri mundu no survive condition ini ocio sure ikiguga mundu ni ahutire aria nyau kana ahonyota wanywa maria ni akwa akimenya ni ukumiriria actually ni hindi ode munini ri tondu aciari akwa baba kwire ndi kahuni kanini muno no ndarerwo ni mami na tuihe ithathatu ndari wira sure riu murathi kurimia na mamu wanyu uni ona kurimia mabuti ndamenyerete kurimia ningiahuthirie mabuti meri those years ndika mwana kanini muno no ni ona ndiakenagira ndakenagira guthi kurimia ku tondu twarikia kurima ni twaheagwo githeri kina mboco no no ndirakena ati ni uriria ni ndiria githeri kina mboco tondu gwitu twari ya githeri kieru riu ndonaga ari undu mwega muno thi nime inspiration yakwa ni githeri kiria esimu uguo ndandikitwo wira wa kurithia we ni warĩithagia ni dropete nginya cukuru ugathie kurĩithia ndiko wira wa kurithia wagite ki school fees kwari biashara ya mbeca cia mwako cietagwo mbeca cia mwako riu ni ngicoka cukuru ndacokire na free primary education ya around mbere nda dropete cukuru ndariagwo ciringi 300 mwisho wa mweri no ni ndiramona tondu mamu wanyu rathie ukagira no ni inspiration yakwa ni ati ku ndaumira kurithia ndiraheo githeri kiekiragwo mboco na noe we irio cio nicio gutongoragia gutikindu kingi ni ndaria ni ndi sawa so those years donaga ari ni undu wa kawaida we kurarira ni undu wa kawaida ni undu wa kawaida riu na later rĩa ndokire ku lose my mom ngithomera gicagi ndiikari ndionaga ari normal. It is very normal urarire rucio gukie rimwe ndathi cukuru mwarimu akanjira no nyire cai kamuhenia ni nyi kuguna ni amenya arona arakiona riu ona energy nduri energy agakuria ni cai mwega kana ni turungi unyuire kamwira ni nyire cai mwega na kuyo mwira ni urire sausage ndio sausage ndi kuigua wiguaga kuhitha urahitha thina so dionaga riu tha ici niguo thia mucie ngona ni manga ndi mwana wa ngoria wathi riu ona twakowe na mbia ciaku 10,000 muhuko wacoka ona cio nduri mwanyu uri ugikorwo mwire mumite ni wanderire ndari hau na ni wega wire andu aria makurumagia mumenye murumagia mwana wa ngoria na marogagirwo ni Ngai now that is normal tondu ndungi yani magario maria kana undu wothe Ngai akugerageria tondu ni ukinyite kugerera nwanyite to ni ona rimwe ngirumio ri korotoro we nduri no horo ni ngotoro gakora ati we ruingira wahikuria thimu nuguo tri tumezi tukiingira so but it's not a big deal because I can relate with you rim to na ni ndarithagia muno na ndekaga research guo ngona Samido wewe wakini ufathi kunjita ngafu tondu ndura miaka turia miaka irimwe riu atungara na ngafu aku tondu ndarika no warikia kigerio twarikia mwaka umwe 2008 2007 8 ni godari kirifo good dikire wakine guo riu ri you know wika mwana kanini hindi warithagia ruru ri hindi wathia kurimia ri thini waku no igwa hena kindu yani muthenya umwe no ngatwika kindu no igwa kindu kiu ni kire ndari na kio ri ndari mundu mutongu muno na kindu gitagwo mwihoko unaona ati rucio ni rukagira gukira umuthi right uguo niguo ndasurvivire all my time na ndigetha njoke cukuru ndarikia kurithia ndathire guthomera kwa mundu my friend ari friend ya mathe akira makiaria kimuria kimwana gitura kwa kira mwana gani adropire cukuru ni kurithia kimuria haikaraga gwakwa mutumia agikuoya wikarage gwake ngithi guthomera cukuru yetagwo Kieni primary school in Subukia riu nikuo ndekire KCPE ndeka KCPE ri
cukuru yo gwiciria ndiare na competition ina kuriere tondu gwiciria ngirikia KCP ndatigite namba 2 na max 1 okay no wacainaga kuu acaina ndatongoria from index 1 ndarikia KCP namba 1 no ndiakire na muhoko wa guthii na mbere high school riu hari skuru riu wagitagwo skuru ria hakuhe hari skuru yetagwo Jomo Kenyatta High School kuu uguo kuu hau ni day school it was a provincial school very good school no marwa macio ndia mahingurire tondu ndarigo riu ndirahingura arafu gutiri na kirigiriro takina kirigiriro aikorwo primary urahithio kwere urahithio kwere nice riu hau niho ndanjagia kuona muturire ni murito nona no miaka-ini yo ingi thi ndonaga gitari no no wambia riu gukiria meciria riu magikiona ni wega ngitwarwo day school yari next to Ken primary ngithie Ken secondary school ko ndanjirie guthoma high school it was like day school very good school tonona riu mwana cikiumaga kuu ciga perform wega muno ndi bata ni thome ona ndona ungindwara gwaku mucii bata ndi na mabuku ni uguthoma ningiona day school ni njega muno kwanja mix tondu kuu andu ni makenangaga kuu ino eko wewa Teke tuli wa sabidu ile tokoro ithu trai na sabidu tugerie maundu no kwa we dynasty ya kone dynasty tuikaritia we no agithie challenges icio John mathina ni tulite maingi biu kwanja ta hakwa nie gwiciria muthuri na we uria ugereire wakwa ni baita igana rimwe tondu ndi munini ri ati ndangirwara oi riu ngina twi cukuru ciana nyingi ni citieragwo ngina hakuhi ni arimwe mwe no ndigira kumagweta tondu ni mekiria atia tigana ino ria ni ekaga atia ni arwaraga so ndakurite muturire wina ki wina miambato na mikoro ukona atiriri hagikorwo marakiuga uyu ni akirwaraga giki yagira kine no ni hakinyire handu ngiitikira ngiuga atiriri na kurora gwakwa ri gutiagirwo ni wika atia ni ku shape destiny yako right ngiuga ni ngucenjia muturire wakwa o rimwe na ngiuga ni ngweheria ka perception kau ati ndanarwara ndanagerera ona ngiuga ni kwitikia na nikio ndekorire kuma ndaingira high school hau no ndajirie riu kwitambura ta mundu ngiuga maica makwa condition ye ati ona ngoda na rwara ndigwika atia ndugwiguya gutura ndweraga na kaundu gariku ni guthonga no riu no wakihonire anyita ni guthonga wahonire tutikwenda kumuria ciuria nyingi tondu riu yesi agicagirwo iringeragira maundu maingi andu igua andu maguthagwo ni njau but he's a good man tukiingira high school right in fact ni ndirikanaga ni high school ya ndathire ni the last person waingirite na the lowest grade tondu primary school yakwa gukora uguo ni mundu kurite we mundu tari tormented mundu subjected na kugwire mundu muthirikanie no haria ndathirire high school uguo ri I remember ndathire ngicemania na mwalimu mwega muno no bahati ndari na bahati ukani mwalimu uria ndathire ngikora ari somehow related nani all right dunia nyitiriire muno kai steam kari agigokiria kianjia ku perform giuma from the least to the top 10 wow that was good na giwa nedekia high school dari top 5 the whole high school nice okay haya na kiri twakigwa leo na karugendo gake uhoro wa uthigari wa urutako you know uko urutako ndarikia high school ri izoke John imwana akiona imwana cia gicagi nyingi twakionaga wira uria ungiona with that grade hau no thire forces ini ni grade oh iyo by the
grade ndarĩ na grade njega mũno actually. Right. Yeah, ndarĩ student mũũgĩ mũno. Tia kũmĩgweta. For the sake ya I was a very bright student. Right. No ũrĩa rĩu wakoraga ndamicire university na points. Tondũ hĩndĩ ĩyo nona ndio rĩa gwagĩthiaga tondũ ona namba 2 na kono wae tũgĩathomire naki. Wito no nĩ point grade yake nayo nĩ kũingĩra university ya kwenda gũthiĩ parallel. You are right. Akwenda gũthiĩ parallel nĩathire. So avenue ndarĩ nayo no gwetha wĩra wa kĩrĩ ũrĩa ũngĩoneka. Ũcio nĩ gũtirĩra ndaregete actually. So ndathĩnĩkĩire mũno gũkũ. Ndauma gĩcagi ndoka ndaingĩra bandi-inĩ rĩ. Nĩ mathĩna no wakũrehe bandi-inĩ mũndũ wana gũkũra ikipia rĩ ũkaingĩra bandi-inĩ rĩ ya Kamande wa Kĩoi harĩ na brother yake wetagwo Charismatic. Nĩwe wainaga bandi-inĩ ya Kamande wa Kĩoi. Rĩu nona nĩwe wanjoire ngĩũka ngĩingĩra ithenya rĩake. Oh, okay. Backup vocalist. Ndaina ndonaga rĩu ndĩrabatara handũ stable ya kũhota gwĩka atĩ. Ngĩoya maratathi makwa ngĩthiĩ namo gĩcagi obici ya DC wa gwitũ. Nĩ ũmũĩ? Ndĩ mũĩ. Wathiĩ kũgeria mũnyaka? Ndaikaraga hau thĩ mũthenya mũgima. Kai. Ngara secretary kuona those days DCs were very powerful. Kimwana gĩa gĩcagi kĩroneka oka kuona DC wĩũ ona kũgweta kiugo kĩu DC rĩ rita rĩa gatatũ rĩ ndagĩtĩkĩririo kũmuona. Niĩ ngĩthiĩ ngĩitũrũra akĩnjũria ngĩmwĩra niĩ ona ndĩrenda handũ hothe ũngĩigua opportunity. I'm ready. Niĩ ũnjĩre. Ngĩcoka Nairobi ndaikara ta wiki ĩmwe kana igĩrĩ makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra he wĩra woneka warĩ shamba-inĩ ya mahũa. Gwĩka atĩa? Wetagwo Primarosa. Rĩu no I was ready even gũthiĩ ona kũrenganga mahũa macio. Bata nĩ ũrĩ. Bata nĩ ũrĩ. Rĩu niĩ twathiĩ rĩ twathire imwana igĩrĩ. Twathiĩ rĩ mũndũ ũcio akĩũtũria we nĩkĩ wĩkĩte. Ũcio akiuga no form 4 ti ũndũ gĩkĩte. Nĩ ndenjojaga mũno. Ngĩũria ngĩkiuga ndarĩkire form 4 ngĩka computer packages. So wĩ sawa na computer? Ndĩ sawa mũno. Ngĩtũra mũirĩtu arĩ hau anjĩke ka interview. Na nĩguo nĩwekĩte packages? Ndekĩte packages. Okay. Akĩnjĩka ka interview akĩnjĩra ngĩndĩra type yake driving school. Akiuga ndĩ sawa. Rĩu niĩ ndaheirwo wĩra wa data entry. Sabe ya mahũa. Rĩu na mwanake ũcio nake agĩikio grade kũndũ kwarĩ na heho. We wagũrwo nĩ computer packages. Nĩ kahũndũ tu gakosi kanini mũno. Right. Kũu mũndũ ndakanahũthie kothi onogono kanini. Kanini. Rĩu ngĩka kĩrĩa ndĩ kũu rĩ ndenda mũno kwenderea na mathomo. Ngĩ-apply Kenya Polytechnic. Course yetagwo Diploma in Business and Information Technology. Ngĩtwo. No meona ndetwo ndĩramenya ndirĩ mbia. Rĩu ndathire gwĩ cibu wetagwo Macharia wa gwitũ Njororo. Wewe wa mwaki mũnene we ndũraũhoria. Gwĩka kaharambĩ kanini ga gũthiĩ college. Ngĩtũrwo mũthuri wa kanitha wa KAG wetagwo Pastor Gothi. Ngĩandĩka tũratathi ngĩtwara makanitha-inĩ mathomwo Sunday atĩ ndetĩra andũ gacai. Ngĩkĩrwo harambĩ. Andũ nĩmokire gacai? Kega mũno na ndathirwo kĩndũ 8,000 kĩndũ. Na gĩcagi that's a lot of money gĩcagi. Andũ nĩmakwendete. Ngĩũka ngĩrĩha Kenya Poly. No ndĩramenya cikũrĩha tamu 2 ũguo. No ndiamakaga. It's okay. Bata nĩ ũkorwo wĩ kũu. Ngĩra Kenya Poly. Ndagĩthoma mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ gũkĩgĩa recruitment ya borithi. Njororoko. Ngĩhiũka. Ngĩthiĩ ngĩhanyũka. Ngĩũka namba 2 zone yakwa. Ũguo nĩguo ndandĩkirwo. Nĩ wateng'eraga mbere hĩndĩ ĩyo kana mũthenya ũyũ nĩ kuga? Mazoezi ndekaga rĩu ndamenya recruitment ĩkĩrĩa. He kĩwanja kĩarĩ handũ hetagwo Landmawe. Maikaraga mũthurua na hau thutha tondũ ndaikaraga.
kanyumba kaigano kwaura ta thaa ici thaburia wacikoraga uriri iguru thaburia yoka ukugeiria uri okuo kingora ugo ndora ndukikoma izo mari maritu mundu ndatengera kiwanja kiu kia hau recruitment igikinya ndari ready uguo niguo ndathire ngiareko wira wa utari na connection ya mundu ngai agigukira ni ngai that DC tonio moyanaga hindi yori ni mundu ari free and fair to wakoraga mwatengera zone ino raini yanyu nino zone yanyu nino agoka akwakuyaga namba imwe na igiri uguo niguo yaga uguo njuri atiriri hindi yori mutumia uri ari oho inasani ni athire mami agikuite de form 1 madoni muri agituika muthigari ndonire it's okay no edu wa ngai riu no oyo riu ndoyo ngirekia ndindo twathia training 14 months kure umenyo na wangangana na warituhirwo bata ni uraria ona digua kosi ya ipi ona digwire ikate ke ditohera tiga riu githakaire niguo ndaiguaga riu right yanjia koma nge graduate kiamba ngithie operation na guko Lamu kiuma Lamu ngithie Dadaab riu ngianjia kuina ndari Dadaab ndugutiga wini waku na thutha Dadaab kwa ndathire nguite ngita kingira gate-ini uguo ri munene ikarite hau gati-ini hau na no ni andu akuria North Eastern riu manyonire nguite ngita magitheka makinya wewe umekuja kuimba hapa nafikiri watu wanakujaga kuimba huku unakuja kuimbia Al-Shabaab hapa jamani ni kuoma na Romero ni ever ni smiling so nika smile too back my kid ta umete ko keke kionio corporal rugo kunia kuri guikara no ndamwaga riu iranga ukangahura ukangahura ngita riu ndoka ofu ri ndathia riu ndacine Jose twari nake bandi ni ya Kamande gatutura riu ngiuka ni ngiuma riu ndabda kuri we ni akingiri ameivana akihanya riu ni araheo to dashi riu ndathia dashi ni cia kiwe ngamukatinire ndio muthigari ngahura nyimbo igiri akanjikia kanyamu akindunya Jose ri hathiri riu ri hinda ria kuriha bathiri ngiriza twandunyira no nginya ri ria kurihe bathiri ria kurihe bathiri tu ni andunyira no nginya ri ode pilika ini icio ri ngiciria ndacokaga wira ta rucio he karadoka ngahoya toro ha githura 44 nigetha rucini thie Isli kana hurire ikangari kari kijaga Roysambo thaa 10:30 cia rucini riu no nginya urare Nairobi nigetha ndio kungi karubo gagiuka hakiri-ini ndi mutubo uyu ri tibwega ri niki kiandika karwimbo he kararakora gikihura wa mani haria 44 murithi wa kwiro ngimwita ngimwira ndenda kahurire gitai akirega kujira niye dikinyete kurecord studio akire na guo yogu ngimiraza uguo huraga no kuhura tugithi studio yari na ku Zimmerman tukihura karibu gakiuma riri gakiuma tari irefeta ega kwaja to ribolu tuke dire butwe bwega ma kitaliru kari baka we ule ndatora brother yakwa karibu agatikirikio karibu akanikega akijira to book studio kodo kungi turucokere tugithi tugicokera rwimbo na akindihira nginya gushoot video karwimbo gathiri ugu nikenya mbeguri kio tutanathie muno mutu uyu utari mwega ri ni wasami maundu mari agereire 90% ya rwimbo ruri ni true story okay na mwini no ameakiriraga na maundu maingi maria we wonaga what you can create na maria andu angi mageragira so 90% ni rwimbo ndaitururaga no na ti rukungu bora itu
Wale ambao mnasemanga hakuna mapenzi iko. Rĩu mũkĩnjĩra atĩ rũkũngũ rĩ. Waigua makĩnjĩra son of the soil. Otho nĩ kũraurire rĩu. Nonete rũkũngũ. Soil nĩragĩtuĩkire mad. Rĩu waruta rwĩmbo rũu rĩ, meciria maku no nĩguo tũgũka tũkĩranagia na Kari tũkĩũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ mwinye gũthiĩ studio ta wa rekonda rwĩmbo rwa Ndirĩ Mũtwe Mwega John rĩ, nĩ wonaga ta rũngĩthiĩ kũndũ meciria-inĩ maku kana? Niĩ kwĩitũrũra ndeitũrũraga, no kwĩitũrũra na ati kuga reke nyine gaka karwĩmbo gagĩthiĩ by the way. Ũgũtwara kũ wĩna kũndũ gwa gũtwara, you know, aini morai twendagia CD. Twendagia CD na ndakoraga gakendi karwĩmbo kau na ndakahũra rĩ gĩgĩkĩrirwo kũ, he kũndũ gekĩrirwo, he kanda yetagwo DJ Smiles. Yes. Nĩ watuonagia andũ gũshoot video. Rĩu nĩ watuonagia gwĩkĩra YouTube. DJ Smiles nĩ wĩ inoro-inĩ. Ũguo igana. Nĩ Ngai. Gekĩrwo YouTube-inĩ karwĩmbo gaka rĩ. Ndũngĩendithia rĩu rwĩmbo rũmwe. Ũguo ndathire kũihũrĩrĩria album nĩgetha wendie CD. Rĩu rĩ ngĩthiĩ ngĩongerera karwĩmbo getagwo rĩarĩ itherũ, wendo maguta. Rĩarĩ itherũ nĩrĩo, rĩarĩ itherũ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru. Nĩkĩo ndarotete tũikanĩtie no ndingĩtoria Sami ndirĩ ona kau karĩ okama. Aca kau karĩ we ririkana we Sami ririkana we tũrĩ anake rĩ, hena mũhiki we wonaga nĩ ũramwĩrire ndũkorwo tu arika rĩaku akĩrĩ guo. Na rĩu andũ arĩa innocent ta no na ihiki ragũthakia no tũkona ndũtirĩ ndũtige itherũ we. Nĩngĩririkana primary mũirĩtu tũikaranĩtie nake na izo kĩkari no tũnengeria gacoda karĩa tũnyuaga. Kwarĩ nginya nona nda iria no John ndakĩmenya nda kwarĩ na nda cia mwĩrĩ na nda na tũkee tũrĩa nda cia mũtwe. Ngwĩciria yarĩ ya mũtwe tondũ yakĩrĩ njerũ ĩkĩgera nguo-inĩ ya kairĩtu kau ũguo. Kĩarĩ kĩu gĩkiuga atĩrĩrĩ ĩyo no nga ya mũcokia rĩu ndagĩkora nda rĩu egũtuĩka we warĩ na nda rĩu tondũ we woneka kwanyu no kũngĩkorwo kwĩna nda mũirĩtu ũcio kwa marĩ established na rĩu aronekana nda ndayatambĩte haha nguo-inĩ na rĩu tondũ tũikarania nake gũgĩtuĩka atĩ ona tũtingĩtire tũkĩũria nĩ tũramenya kũrĩa yumĩte gakĩrikĩra kaũndũ kau nĩ gakũringire rwĩmbo rwa rĩarĩ itherũ rĩ tũkĩona ndonaga atũirĩtu tũtũ kangĩmenya mũkũnyitanĩra ũguo mũtware tondũ wakimena gũkũ nĩ ũragĩthera mũno no gatheka wega mũno no ngĩkera tũthiĩ kwanyu kangĩmaka ta me waruĩire kĩmomokanu nĩ kĩa ndoro we kwanyu kĩrĩ kĩa ndoro niĩ ndikaraga kiubu gĩakwa gĩa kũrua Sami rĩ niĩ nĩ ndakire kiubu gĩakwa gĩa kũrua na ngĩthinga kĩo ngoragwo na kĩrema gĩkĩ ndetemire wakinĩ akĩrĩ guo nĩona gĩakwa ndakire ũguo twatua Bito Forest kũiya no anyitwo nĩ thigari cia forest nĩ ũkuona ũgoka ũkahũrĩra ũgeta andũ ithinga ũkamarugĩra ngima ũguo nĩguo na ndeyakĩire. Arabu rĩ nĩ wega tũmere cube icio rĩ nĩ twethaga magathĩti na magathĩti mau rĩ wamba ũkahũrĩra makotoni wahũrĩra makotoni ũgacoka wetha mũtu wa ngano no rĩu nĩkĩ tũkũmakia ũhoro ũrĩa mbica ĩrĩa yakoragwo hau igũrũ nĩ ya mũhiki na maita maingĩ njaga hĩndĩ ĩyo he mũhiki yakwa ndete mbica ya mũirĩtu etagwo Beyonce. Yes kĩego gagĩkĩra ũkonaga harĩa ũguo ũkarotaga nake na niĩ nĩnyonaga nĩngona mũirĩtu ũcio ndĩmwĩra in fact kabica ndatinĩrĩirie ũguo ke album-inĩ yakwa na ndĩkahũra mbica ndĩgekĩre ũguo ũcio mũirĩtu nĩ ndĩcemania nake ndĩmwĩra we maũndũ marĩa ũngereirie maũndũ marĩa ũngereirie Ule ngicoka gwa rwĩmbo rĩ ndarĩkia rwĩmbo rĩarĩ itherũ kĩtombe tũke Beyonce nĩ agwĩkire ũru mũno ndarigagwo rĩu
Iwa uri bajiri uri ara sabido riwe gwake akomete ugereje Beyonce. Tare kibu ya ndoro na kanyitira. Beyonce ndwekire wega. Waro ro abotesire uru. No me no mire tu agecagi ni mauma agecagi okageta Beyonce. Tio zio. Ni Beyonce real. Ni tukubwetha ndikirwo barua. Ni bwana ndo abonjarira uru. Ona ndukigwira bwana wa ndigwatha. Riu riu tucoke back to the album no nginya ukimihurie. Ndathi nda record iria ritheru wendo maguta na rwimbo rwa tuhitu itu. Oh, in the same album. Ni getha ihuria album. Ndaci record ri githie muthurwa gwetha nguo cia go shoot video ya nyimbo ici ingi. No me ngingira muthurwa ndakaribicirwo ni rwimbo ruriku. Ndire mutwe. Ndure uraidire. Ndire ndathi gwetha njihuria album. Nigetha endetie mayuritie je baro kito mix video ko bararwendia. Yadi we ukigira guthi gwetha nguo. Cia ukirekiria. Ori rwimbo rwi thoko rukiendio ri andu. Ona no maragwetira. Okay, ndikugura. Heka umwite gakari muno gaka kamwana ke wetwo Samiri. Na bakwendagiria we. Kale kitu. Ndathi gwetha nguo ihurie nigetha endie. Ihurie wewe endie. Kai. Tukuigwa waku ngoro. Na uti undu ngekire andu acio tondu. Ona iguaga oni megukikweherera no ungirehe wana kuona ni megukuhura. It was a very powerful cartel ya piracy. Mationaga tari undu. In fact makwiraga we twenderie maratathi. Anita. Na gukwenderia ugu print maratathi akoni ta maratathi 1000. Agure maratathi macio thumuni. Ona athia riu wendi rita rimwe ni ugu. Riu weri no wathire na mbere kugura nguo kihurie. Na ngihuria album. Na riu we wahota guthi na guku daci-ini. Icitagwo ikakara iria ciathiagwo we ni wathire. Na to pro box. Ugagituma na kemagathi makororia. Aya, rwimbo rwaku kurigwa rita rĩa mbere radio-inĩ ri. Warwiguire o season iro yo. Rwimbo rũu ri rwathire mutweri uria rwathire radio-inĩ ri. Rwathire rwe sample. Nwanyita. Waweru toina nake ri gucio ni ramukenirie muno agitumira muiritu wari ndiwe kana ri Qatar kana ri kweta go Sua Kuria. Sua Kuria agitumira Jeff Kuria. Wa Inoro rwimbo. Jeff agikira rwimbo countdown ine ya Inoro hindi yo yathuragwo nyimbo 10 ugatuika muini wa kiumia. Kindu ta kiu. Riu nie ri ndiwe ni kudaumaga mayanko na guko gicagia kihurira thimu akijire ati turavoti atia. We nduri na idea? Ndina idea. In fact hindo twari na Jose aradwara hau Royal Media tukwithe Jeff Kuria nigetha tumunengere karwimbo karwimbo gaka. Riu ndi farangithie niguo ndirerwo turavoti atia tumurie mugavotira ki. Ino kurwa kuru Inoro. Ai ona ni sample kwa jera thako. Sample view ndideku. Githikire Inoro na ri namba igire ukiruigwa. Ni ugutwara ruru rungi. Riu ngikimura githio cenjie riu. Ikira ruru riu. Rwimbo kiri ko guo ngwiciria Saturday weekend ndari mukibarwa. Kai. Mwana mugiki ni amenyekana. Kina moro ri mutumia ucio. Ona wiro cio ni kurihirio ndarehirio ni mundu. Riu ni njuri ndacikire hagio. Akandahirwo 25. Riu mundu ucio akende hari. Ridaine. Riu ndugamite nginya kamubuto karaina ino. Riu kuri ona kare ko yendra iya riu. Ino kamubuto. Ukiregero mbeca uguo. Ni utukomwe ndona utukomwe itari kuhitia tondu ri mathama ni monde hai. Ni nago gicitara ni gwikira muhuko ikikira muhuko akijana ni wega muno hwai na kwali aga mweri 25
akijira rucio ingitigwo ri no anjethere ona kon 15 kana kabao akogutiro ndireka ni ukuinuka ati no ndireka ngeke ati ngino kuorege ukino kuorege mukaweta go to review mo madam wari mwaga muno wetagwo Mere kina ni kuma hindi yo kai weekend icege ciokire mirango ikiambia kuhinguka rimwe no wekunya gotuko ugo igwe kariwe ai ureki uria arabu na ria mbere gukorerwo riu ni tugwita Sanido ando ukarigwa atiri buyo ni yakwa kana ni ndo kana undu muru umira kirafu ni ndatukanagirwo na funniest thing nona anxiety yo ndagiaga hindi yo ndiri anyuma ono muthi yo kai ono muthi yo ngorani anxiety hindi ciothe ciothe ona ndi ndamenyera thiaga uguo na expectations ciothe ngiuria rugo ukoro kuhana atia hihi o show ikoragwo na kiria kia na kiria gia kugithiraga ndaina rwimbo rwa mbere niguo kumenyera njoke ugukomenyerete uguo ni tondu wa kuria Ngai akurutite karibu Ngai ni uyu none rikuria atiriri you know riu no ambiriria kuina irafu-ini uguo niri wetirwo show ukiuga Ngai ino tini gwetagirwo ni kuhitia mahitia show dina show tai ithatu gwingetara show ya mbere yari show ndainire haha Tattoo City yetagwo Koroga Festival to nona hindi metaga Koroga Festival metaga aini a nja wa bururi huyo ndainire na mundu wetagwo Femi Kuti no rainira andu ta niguo kaga kindu ta 3,000 Koroga Festival wi haria mbere show yake ni ya Diamond ya Thika Stadium tondu show na ndio nete gwathire to ndainire tene ikate ni Diamond na ngithie backstage tuona kina radio ndonaga kana rutire shati akakeke ndokirire ngetrend Twitter na bemwe those days ugikora mwana ucio hau uguo kabasa nindo arainire wega muno riu arihitwo hindo na me Diamond gwicire hitwo 6 million we wari hito ni kugweta kana ndigane na horo ucio ndige guthukia mutwaro ringi uria muthukia mutwe ibagia atire percentage by the way there's no way but dia maindaga tondu it is a platform tagwikora wi hau ndiaraga bia tondu hindo ngarari hitwo igana reke ngwetetwo no ria wakatinirize na 6 million na mudra wa perform the best perform wega nginya hinde-ini na andu makena niwe mama rusho ni swege dan yani ya itetikagia nda share platform na mundu ta ucio tonona riu ostado muthia gotiganeirwo right gotiganeirwo ni kiranaga na ikero ndayuragia digeciria ntugacia stage na hindi uri umuthigari kuria acio naguo wira tondu ndethire ndi njagama wira mundu ethire njaga ndukira mundu guthakana wira ucio riu no ambiriria riu guthie mafanshoni manene uguo mwathani akuhingura mirango uguo no ambia guthie kundu makugeithia ni mambia gugukenerera you know how is the feeling reke njuge ti kindu ngihota ku define ati nge wiguago nikio ndakwira taru anxiety on njiguaga ndagia mai ndaitana igira stage ni a feeling icokagira maita maingi na hindi oraiguo rucio kaiguo riu ndungihota ku define ati njiguaga ni kumaka kana ni gukena I don't know undu mwe ngwenda unjire ni riri your first time guthie na ndege ndathire bora wa mugiki aigire ndege thabari nene ndathire Dubai no undu ndikana ni ati ndiumire thiete kioro ndurenda kuria kuria kiri ono ndona ta ingihingura uguo hingure murango
Kero hingũre exit. Ũharũke kũrĩ. Ndona arĩ tũkũharũrũka. Ũguo ndathiaga Dubai. Wathiaga Dubai. Wathiaga gũ perform. Ndathiaga show. Harĩa andũ etagwo Sato, etagwo Chelsea. Nĩyo kĩrĩa yakwa ya mbere. Na tũgĩthiĩ na mũndũ wĩtagwo Wawerũ ũyũ. Rĩu Wawerũ nĩoragia, Wawerũ nĩanguguaga mũno, ngwĩciria akĩngugu climate ya Dubai. Na gĩkanyendeirie guoya mũno agĩkĩnjĩra atĩ nĩwe wĩkĩra jacket. Kurugarĩ ũrĩa wĩ kũu. Ngĩruta jacket ngĩikia bagi-inĩ. Ngĩkwĩra. Kũrĩa igũrũ. Kũhehaga. Heho ya ndege. Ndona Wawerũ agĩthiĩ. Tũgĩkinya Dubai. Nĩtũraria. Niĩ reke ngwĩre rĩu akorwo ũiguaga miracle. Ndiaragia thauti ũguo, ndũraigua ũrĩa ndĩrauga. Na ndathiĩ stage. Rĩu ndakinyire handũ ngiuga atĩrĩrĩ, ngũthikĩrĩria andũ aya niĩ nĩndwarire homa. Kaba ndĩmarĩrie na ciugo. Hĩndĩ ĩyo karabu-rĩ, kaihũrĩtio, Samido nĩaroka. Nĩ ndathiĩ kũina, thauti ĩkĩhingũka. Ngai waku. Ndarĩkia kũina harĩa ndathire gũikara thĩ-rĩ, thauti ĩkĩũra. Ndiĩ ndona ũndũ. Wewe gwĩciria John kĩu nĩ Ngai. Nĩ Ngai is God. Rĩu kĩmagĩcokaga no nĩ Wawerũ akĩhĩngĩte na ngugu yake. Nĩagwĩtaga ngugu mũno. Ti wega gwĩtĩkagia ngugu hingo ciothe. Arĩ na ino na tũgũpeni twake. Rĩu-rĩ nĩũgũcoka rĩu rute rĩu wĩkikaraga nĩũgũcoka ũrute nyĩmbo ingĩ na ingĩ na ingĩ. Hĩndĩ ĩyo na ngĩthiĩ Dubai ngĩciria ndainĩte albamu ya kerĩ. Na ngeka kolabo ĩyo ya Joyce Ihoha. Ihoha. Rĩu Samido witũ rĩu Ngai nĩamũmenyika, andũ nĩmambia kũmũmenya, wathiĩ handũ andũ nĩmaraigua Samido makagweta makambĩrĩria gũkena. Ta kĩnjũria atĩrĩrĩ, andũ akũrĩa gĩcagi andũ arĩa makũĩ-rĩ, people andũ arĩa makũĩ mũrĩmi arĩa makwandĩkĩte, arĩa monaga ũkĩgera maũndũ, nĩmekũmenya ũyũ nĩ Samido. Wega mũno. Wega mũno, no mere wega wa andũ a gĩcagi-rĩ. Ndigwĩciria he ũndũ monaga wĩ big deal. Ona ũngĩneneha ũtuĩke ona wanene nĩmegũthiĩ kumakĩra we nawe tũgeithagie. Tũgeithagie we. Tũgeithagie ũguo kona gũkunyania ũguo. Tondũ mbũkĩrĩra ndĩirwo nake na mũikari. Ti ũndũ arona. Rĩu nĩkĩo no ndathiĩ gĩcagi nĩendaga ngathiĩ ngaikara rĩu na anake acio. Ikare nao ũigue magĩkwĩra. Na mũcoki nĩwĩkaga wega we ndũrĩ wariganĩrwo nĩ ukamwĩta rĩtwa ukamwĩra rĩu mũndũ ũgĩtwo Ngũgĩ mandũ wariganĩrwo magakena mũno. Tondũ we nawe nĩũkũria Samido kĩũria-rĩ, wĩharagĩrie tondũ wa kĩũria kĩrĩa ũkũmũria-rĩ, rĩu Sami Ngai nĩakwambĩrĩria nĩwambia kũmenyekana bũrũri-inĩ na nĩweka nĩwambia gũ perform thĩinĩ wa maũndũ manene. Ngoro-inĩ yaku-rĩ, ta Samido ũyũ Ngai aruta kũndũ kũrĩa na mũiga thĩinĩ wa platform ĩyo nene, nĩwonaga ndiũrie atĩ sometimes rĩmwe na no kĩrĩa ndĩrenda gũcokera tondũ ndamenya where you have come from, kũringana kũrĩa wanarĩmia, kũringana kũrĩa guothe wanagerera. Ũngĩra atĩa mũndũ sometimes ũmũthĩ harĩa we warĩ mũthenya ũmũthĩ, onaga Samido akona Samido ekũnene mũno, onaga Samido ndangĩkinyĩrĩka, na mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Ndũkanakue ngoro. Ndũkanakue ngoro. Na kĩrĩa rũgendo rwaku, yani ruti ĩrĩa we Ngai abangĩte ũkagera. No ũkagera. Nĩ ũkagera. Tondũ rĩu nĩngwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩoĩ atĩrĩrĩ, nĩũkaina mũthenya ũmwe ũrĩhwo 100 kana 2 kana 3. Wanyita? Haha, rĩu kĩheo gĩkĩ kĩ haha, no rĩu wĩ haha-rĩ, arareka ũrarĩre. Nona? Tondũ ndũkanjĩre indo ndararagĩra ndiarĩ na kĩheo. Warĩ kĩarĩ o thĩinĩ waku, kĩarĩ o thĩinĩ waku. Rĩu ndararagĩra nakĩo. Na gĩtheri kĩa mũkang'ũ. Ndarithagia nakĩo. No nona, but time harĩa Ngai ugĩte gĩkeruhĩra haha no gĩgakinyĩte hau-rĩ, no ũkorwo ũmũtetetie mũno. Trust the process. The process. Hĩndĩ ĩyo wĩna family? Family nĩ ndakĩanjĩtie tene. Family niĩ ndanjĩtie gatene. Ciana ciakwa rĩu nĩ ng'ima. Nĩ ũguo? Imagine makane wangĩrĩte wĩ ngabu. Mwana akorwo aragraduate rĩu anga mweri wa 6. Taurie Sami kĩũria.
ngumuri weta botore kabisa sabio kuda Kenge John Jim Jody okedia thimu ciaku kamile Samio kuda gacoda ri okedia thimu ciaku guku kedia thimu ciaku ri kwina mundu ringi no ende thimu handu ni aratwirorera na thimu iyo ringi iri marengi 20 kana 20 no ke agika deposit ari hage oroka hora Daisy ona nĩ maũndũ marĩa historika thaa ici nĩtũikarĩte thĩ tukona atĩ andũ aingĩ marahota gũcokanĩria mbeca kĩhũba agoka akagũra kĩndũ ta thimũ ona okorwo thimũ nĩ ĩtuĩkĩte a basic need thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩhota no wegomero na Samini akombaga na bũrũri wĩna thirĩ nĩ ĩtuĩkĩte a basic need wakora mũndũ na bado ile basic need tondũ ũcio wĩ naguo mũtũrĩre-inĩ waku thaa ici nĩ njũkĩte na offer ngera andũ atirĩrĩ atĩ we no wanji gũ save 5,000 10,000 up to 6 months no hatirĩ thimũ ndĩrakwĩra wanji gũ save towards tondũ no nginya ũkorwo wĩna mbeca cia kũmĩgũra nigetha wiki ate okay select thimũ ĩrĩa iraima mbeca iria ũhotete gwĩsavĩra yes mundu riri mundu no igetara ona mundu ikiga ati no uke jige 30% dige 70% ndihage ro mwisho wa mweri mureka uguo process iyo ri tumikaga ugu we ukorehe deposit yaku ya 30% no ugakua product warikia warikia kuriha gitumi ni riri tutirienda gukuongerera interest wanyita tungikwira urihe 30% ukue product ukiuga ni urikie kumiriha ugakorwo umirihita maita mana na mimi kana ringi na kwina andu maheaga wa munengera thimu akora ngeja citia ndungi wariga kura tumigeretie no ugakora atiriri waikira mundu mathabu gothe mwene ya ciringi 100 ngakwira atiriri ngera ngihote 60 nĩngũciongerera interest ya 30 o mweri nĩ ciongerera interest ya 30 ingĩkwĩra nĩ ciongerereka cia kinya 90,000 na no ũkũrĩha na mĩeri 3 ũgũtake mbeca thikũ ci mĩeri igana gũcoka mbeca icio ngiri cigana rĩmwe tikaba ũngĩkĩgũrire hatarĩ na interest handũ wa gũtinda ũkĩongererwo ma interest matarĩ na kũrĩha teke ngũri kiuria kĩngĩ hena mundu ringi uratirore Mobatha uria ungi na Ikuru uria ungi na Ivasha hihi mundu no acagure thimu gwa phone price na mucoke mumutumire ari ona Ivasha na we thimu yake uthiwe delivery citũ kwanza kundu kuria accessible kundu gutari kuraihu makiria ma kilomita 200 tuikaga na the same day wanyita ti mundu wenyeri wikaratina na Ivasha na Ikuru same day delivery above 250 kilometers we do overnight yes okay samita nitwire andu riri hindi nyuma bagia kuinari gutiri na TikTok gutiri na YouTube mwendagia CD you can imagine mundu yangi agioka kugwa phone price ethi ogathimu tagaka ambie gushuti show ciake agekira TikTok na agekira YouTube thaizi ndo rafatara ati kunyitwo ni mundu guko thini wa industry no urafatara onogio agiko kugwa phone price aige thimu ringi tari thimu ria cheap ingihota kuyaka video ntabesa cigana guko ingiyaka video kega thimu ria ngirecord ni kuma 12,000 na wagana matatu igwa ona 12,000 onogio ukuhe meri 3 kana meri uikaga 3 thwa meri igana na wina thimu yaku ugo ni kuonania mundu ucio enda kugura thimu ya 12,000 nigetha njie content creation kana nigetha njie ku expose online aranyidio meri 3 kana 3 kona smartphone njega aingire mtandao-ini ngai amuhingure mirango yake Sami riu no ambiriria riu no ambia guthina na ngai ni akurathima na Sami nyarikia gukorwo akioneka bara cia nenda-ini wa ciambiririe ri rire waigire riu riu twagukenerera mbia henda maundu bangi riu baciarwo ritwa riri ndio ni ritwa riokire na kire ritwa riri Sami nduri riokire rikuite ki na ki I cannot trace back riria bara cia kianjirie no kuringana na nie the challenge the challenge iria nie ndanerwo hana haria ri ni undu wa nakora andu tondu he mundu ari economist munene muno role model wakwa
etogo Mwai wa Kibaki hende akore tunaga charity tangaza msimamo na mukimuthekerera muno no me aruma mamuthekagirira makirite oguo menya atiriri so to me I don't think ne hindi niguo kia wambire kumutio rita rĩa mbere no roigire ka depression kanini no nginya no amakite ni gutuba ni wambaga gutuba no goka rugo kimenyerete bakimenya mathina ni mamwe na arume no kiota ku overcome challenge hiyo for me it's not a problem haya ni aroka ni abiria kwa social media andu mambie kwera John wa Foreign Press tabotare John ndemuikagiria ndemwiraga henaga mukonaga complain wamenya andu matikoro mombetwo ndomo na we street ni cia social media rimwe ni ukoraga andu amwe ni menda gukoro me gullible no ukore mundu uma na kaundu alie na mundu atatuiretio kia comment right eta hinda wakoraga tukiria thina ri no ni ungiakeneire muno kuona mundu ungi ni arathinika tawe unaona kana ukonaga andu agicagi makiuga ngani ahoyaga ngoma unaona tondu wa kiundu kirona thita ari uratuma agie na thina tondu ingi matituiragia ona kaundu negative to ni arona biu to mwehereire agutuaga riu wewe witho yake do anything ndagiona wega waku no ndu othe negative ungiari thina wa social media ni atengeraga muno guchangia rina kuga arenda usafe ndumu na ni nete andu ona kwanyue kura thitima gumaga kurora ka kwa nimba kwina cio la kore nimba wa horia ona gutiri ukoma ataka no kungikorwo ati kwa nimba kwina thitima madungiona toro ona social media ni muro we jega wake ne power no ndio mushurite sita dungita jega wake yani tugeteseka ithuothe niguo andu twikenaga ni to no tuna mundu ageria kurais especially thine wa agikuingiri we do not know how go celebrate andu aria Ngai araizite thine wa industry ti andu ingi moyo uguo ti andu ingi moyo niki ukoraga thina no andu aria arrogant muno na njugaga uguo arrogance direhagwo ni thina kana mbeca ni nature we ubetwo atia wanyita riu kaingi ni ukoraga for example ungiuma riu kure John na ngari ha maragiana na soja ha automatically ni werete atondu ena ngari right but for your information ni andu ingi muno mundu angikaria thi akuhe scenario yake acemania na soja very arrogant yani ukagio ni mundu karigo turukana machungu arona ni uramutharau we gutonga gwaku kana kwa kindu gya kuri no watunyira indo cia kero wira cio niguo aingi mona andu ni uramutharau tondu okana ngari ona angi ko approach okaga ena kinyita ngoro-ini yake riu ukoraga na andu acio social media ati marona success yaku yani ona thayo kinyita mugo no ahuriro thimu oyo okwenda gutuonia ni iPhone ni tuona na no na wewe ucokia muhuko ni tuona ucokia muhuko ni tuona ni tuaga atia those are the things you find in this street so ngiago gwiciria no turi ukuite andu ngorie kiuria ri this is a bit personal can you relate with na maundu maria matunganie na mori wina tu ni mathina maria arume ingi muno makogo namo no to ni sami we namo is a big issue ikona a big deal kana ekora kiria but in the long run maundu ta grievous right ndungire uciano cokia ndana kana igio twa no cikorerwo there are things there are mathina uikara na there are things you stay with ako ni challenges to tucio ti thina ithuĩ nĩ tũkwandimayaga nĩ rĩrĩ sometimes rino ri ni njari tondu wa John nikeni njari tondu ni ndatua kurumia ndikina uhoro ni menyerete tũkwandimaya how do you manage nginya samido rito nĩ tukio is in the public domain ati kwina mwecimu muratongana nake how mwana wa mugiki umite na guku uguo John maundu mamũngĩruta kũ rĩu nĩ ũraingĩambĩrĩria kũ rĩu weza biora yo kire ndora wewe fati gukora ndora bereto ino ni ndoria
andå arä a mabatiä å korwo me bathaga atä ona kå må geithia na kwaranä that is so good nä å gereti geithia ngabu behind camera no nginya twarie kaå ndå kamwe nä ndärabatara gå tarwo nä we ngwenda å heo tå tips igana å no ngå nengere å gathomera na kå Samido nä tå kuonaga most of us ni kuringana na ningi kuriritire na ona twana tungana nawe na kiri. How do you remain to be humble and considering platform iria Ngai akuheaga ni ura perform mbere ya president, ni ura perform nginya nja ya bururi, niki kiu gituma you still remain humble? There's a middle that we know because tugutungago uguo by the way ko mundu ngi tuga kuhoya interview no ndangituhe sare ona na ateithia tumundu tutulimu niki kiu gigutumaga biku wewe Samio uria ni ure ndatikitie gutire undu ungihota we gwitua. You cannot make yourself uria we uri ni Ngai ugutuite uguo right manyita ti effort cia mundu tondu tugitu gutara effort he andu mekira effort gukira kana gukungira tutigitara nikio kana we nikio iyo no tha fiva ga gukorwo unasonga nayo nikio Ngai na ngira Ngai ni ndagwikara mwena wa Ngai mwena uria ari tondu he maundu mangi ungitu guthoma maandiko to ndikwira ni tikire mundu wa we mundu wa kanitha ndathoma Bible rimwe fuatithanitie uguo na gona thino tife indo nyingi tife not even the grace of God ani gugutariria kire giatuma nyone nginya grace ya Ngai yenyewe ndikoragwo ife ya kwi mundu wothe. Samido preaching niwe ndaguti I'll explain why du ni ndeuragia ndiika ngathoma hetu scenario twire tutatu ndathoma Biblia-ini ngona unfairness kuma kwi Ngai we mwenyewe. Riu nikio ndaina ngorwo murata wa Ngai ngamwira ndindo gutuika murata waku kana ngina ihoya ria Samido ngamwira ndahoya gutahukwo ni we ona nigetha njira ici ciaku tutikanoranwo. Scenario number 1 ni ya mundu mwanake wetagwo Uza. Israelites makiringa River Jordan ni kwari ithanduku rietagwo ria Maathani ria kuagwo na cat ona mugithi kuringa River Jordan ri ithanduku rikinyororoka rirenda kugwa no ritihutagio ni mundu utari mwamure no mwanake ucio ri oni ithanduku rikigwa akirinyitirira ritikagwa andu kumugaga akuire on the spot niki tondu ithanduku ria Maathani ritinyitagwo ni mundu utari mwamure ringi akiguire wakinyita we ecirigi ni wega areka sinasaidia kendeithie nona no we ndoi ecirigi areka wega Ngai akimwika akimuraga Ngai akimuraga riu ndakira ngori atiriri how did God expect this guy to know ndagirwo ni gwiko kana ngiarekereirie rigwe kana expectaga behave atia I expectaga nona scenario number 2 ni ya mundu wetagwo David ko David ye Kenya tha ici angireka miti. Reason being, I committed all the capital offenses. Akiuragithia Uria. Ona. Haya, kire giki nikio kiuga maandiko-ini ndukanariririe mukawene. Akiriririe mukawene. Na agithi na mbere agikore ekire. Wanyita. Ugakinyotora. Wanyita. No riu ri. Guku kire-ini mucio kauga atiriri. Ngai we mwenyewe akiuga I have found a man after my own heart. Yani ndena na mundu iragota mundu wikite eguthia kunyitira ithanduku ritikagwe na aragwo. Haya kimaramari kiria kingi kuringana na andu anda kuoko kana understanding ya andu niwe Ngai arauga I found a man after my own heart. Kimaramari kiu Samido sorry no me bakiwari wala kazi no maithire magai bonda mina mwana kiwe na ngoro ona ni uguka mori atiriri Ngai no andathimio tutari ndugo nake kai aiketi so gicoka kwira kire gitumaga you need to remain just humble no reke mumeranie ngoro tu na Ngai
ti uri andu maugaga nona to ni ndanora social media bara ya ndana reke ngwira ni ndonaga ta itakaina taru cio ngona vivio uguru andu maruga ni ndathira ni vivio ni ndathira vivio ni kina rugo ta ihinda rigi ngiuga makaitia ni mahoya ma maitu na andu aria makinyende ngiathirire tene na tondu koraga hatred yo rakuingira ucemanitie na negativity kiraine nginya ukonaga ni maari kai undu ucio andu aya maruga ari guo yugo andu maruga ari kai nona that experience atiriri Sami you know how do mundu iguaga ati one day ugekora ukirite kiroko kimwe mundu ra discuss bururi mugima ni Sami ni rimwe ndokirire ngikora ngatheti to nona nyumite ndaci ndokira ngikora ngatheti ya Nation hindo yandikite this is not your ordinary Mugithi artist ha iguru page ni habere Standard yandikite Samido in the eyes of a storm Nairobi ni akandikite page mayothe aje batira baundu baingi sure Sami ni ndaigwa ne nigire nguru wa merie in fact mwe judiri kana ndainaga kirafu gitagwo Kasarani hari kaosh Kasarani waini hey Twitter trend number 1 nikikiba kejo kire githidaci ndathire no hati handu ngegera ndakorire ite cirehetwo na rori niki akagucia mokire kuona kamuru kana kari ogu yani nginya tho ciaku ciari kou andu ame kunumaga nio mokire ndacike yakije kuigithira train magukire kora kana ni nguire kora kana ni nguire niere kigikira ngithie ngira stage ngikimageithia kimoria tiriri na andu ake ni mukwa na bundles nyingi ino ambia kwiiturura uri magitheka no he mutumia wari rutha wa stage rugamite uguo enyitire mahindi uguo akijira tiriri tatuinire wetiga mucene weta tuinire tiga mucene na ndugaturirikanie wara itu akihorera dike family dog akara tare mokedu gari garebo makiriganirwo riu nyo ngindakionaga nio kire tu blogs tondu gwakituikaga ati andu magithi makione ndaci ino yakwa muthenya uyu ngi uretaga gikona andu nake Ngai agigutumanira akinyite ku thaa 9 kenya mukau riu ndonaga video akinyite gutari andu akenjikua video neroe uria kurathi uria andu maraingira uria ite ciroka kiki a document ite kire-ini yothe ni ndinuka ngari-ini ri ndainukire ngereraga niki ni gukenai tondu ndarige gwatiri I was so confused yani Ngai ni weka uguo eteria nyuma no rakinya handu kero nduma ugakondemwo kona fiu we ni wainuka ri uguo andu maruga ni uguo ni nginya we ni nyitanire hamwe nao ona na no ndathi komagire makanjira diga mucene wetu-ini kania we kwa gona andu ani mari njikaria thi handu mahure uguo ndona tugugithi na mbere andu ani mari ndandika ona but later you get used ugathi challenge by challenge na ndigwiciria ni hari ndo ndakiranga thugunda gweka ngabanga uguo riu ati ni ndaikarire uguo ngibanga 2019 nikathi njathe mung'ania 2021 njekiona 2023 rimwe no igua tempted gucokia ta hindi mundu onete wandikite we kira we nyakang'amuka wa hoji eka undu kau gatindirie kangenetie muno sometimes people can get into your nerves tondu ni ukora mundu arakwandikira kindu na it's not even relatable ona ndiri hau arenda gucokia thi no ni ndaregire ni uregete ni ndaregire by the way clearly
you can never bully me online. Wewe ukatukuja mukuonana niĩ hau ndaregire iyo nayo nilikata tondu maundu mare niona ndura ko maundu marengereire ri ona ingiagwirire na guku Garissa North Eastern ri uracia riu no ukikuhe stress na online na wadirega na Al-Shabaab riu tigari ithuĩ atiri comment iyo nayo nisema hapana niĩ mugwe wotu kunjokagirio hau tondu ndugecie you are not more of a human being kuongera gukorwo ati nikiri I'm not a child of a lesser God ati ni we wanjikia ciugo ni ati we ndu ni stifataire kundura ati riu njagirwo ni ngwire o Ngai akorathi asa we nduhuragwo ruhiukanera huko kungi ndirerire mundu no me you know my mom ni mami ule andiraga na maundu ndunguraga ndundiriragiria kaundu kau muno tena na ndona akioverreact ona rimwe mimi andå arĩa meragwo atĩ nyina Kariuki ndĩraigua nĩ ũrarumire cibu akori kũmũruma kana kũmũhũra kũmũruma rĩu kũmũruma cibu kũmũruma nĩ kaũndũ kanini yona kũmũtandĩka iki rĩu nani rĩ ona kĩũrwo online rĩ tũngĩcemania no ngũtandĩke tondũ kwaga mĩtugo kũu tondũ nani rĩ ti mũndũ wothe nyendete kana ti mũndũ wothe ndendete ona rĩrĩa itoĩkaine but thiĩ ndagĩa guts cia njuke ngurume you are right just leave me kama umefuata huyo mtu ona mũndũ angĩkurumana na top fan what about those people who infringe your personal life koraga mũndũ amekuite so personally so dearly na gũtirĩ kĩndũ misleading ta social media ona rĩu nĩkĩo koraga ona ta movie-inĩ he mũndũ amenete movie mũndũ fulani ũguo noguo mũtũrĩre wa social media ũkoragwo hana kana ũguo gĩcagite rĩu nona we mũciĩ ũkoraga mũtumia waku ona akĩrĩra tondũ wa Mbugi anga nĩ ekirwo atĩa nona ana tuonaga video kangĩ na cucu akiga Ngai mane amũraga Ngai ũkona cucu arĩrire nona hĩndĩ ĩyo he kaũndũ ngũkũ example Mbugi ekwo kaũndũ very sad ũkora mũtumia waku akĩrĩra we ingĩroge unĩkĩte kũrwo gĩkagwo rĩu agĩkora nona nĩ maũndũ marĩa maku magũthiĩ ũtukũ ndakuria nĩ ũrĩ ũragwo nona indĩrĩ live ndarona we ta tuinĩkire but ũguo nĩguo social media andũ arĩa we ũtoĩ makorwo moete mũtũrĩre-inĩ waku na ũritũ mũno gũkĩra ũrĩa ũguo nĩguo yani ũrĩa kũrĩ Kiuria kĩrĩ no wende comment na no uge ndũ comment just leave that person kĩanguria kiuria gĩkĩ no uge no wende gũtũcokeria na ũrege gũcokia gwĩna mũndũ ũcio weri comment something about your family ni ũrĩa ingiuga rĩ ũcio nĩ thĩna wako okay ona na ndingĩkorwo ndĩkuĩte kana nĩ hotete kũ handle life yakwa gũkinyĩria hau nginya haha rĩu nemo ndũĩke nĩ ngũ mishandle ona na those things you see ũngĩthiĩ ground-inĩ rĩngĩ maũndũ nĩ different very different na o mũciĩ nĩ ũrĩ mũrĩngĩti waguo wa thĩna right nĩ ũrĩ challenges ciaguo tũtige mũcene tigai mũcene okay challenges cithia citigana o mũciĩ nĩ ũrĩ mathĩna ma right nĩguo ũthugumagorĩre na citiaragio na itiaragio hau no agĩtũra stopper but it's story for another day rĩu John ndĩ kamũira ndabakũra tondũ ndikwamba kũmwarĩria rĩu rĩu rĩ na nĩongererwo gacoda na thĩna rĩu John tũkwenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ nduka-inĩ ĩno yaku rĩ kwĩna mũndũ ũngĩenda rĩngĩ nĩ mwendagia maũndũ marĩa twendaga ma thimũ rĩ nĩ tũrabatara ĩtagwo atĩ ya gwĩka ũguo skin protector rĩngĩ thimũ yaku ĩngĩthũka no mũthondekere mwĩna maũndũ ta macio mũreka gũkũ Phone Place rĩ apart from kwendia thimũ nĩ twendagia accessories accessory rĩ nĩ cover ya thimũ teno njĩkĩrĩte thimũ yakwa ĩno tukendia charger cia gũcharge thimũ icio nĩ twendagia earphones no thikũ ici tiretwo earphones tiretwo earpods tiretwo earbuds nĩ twendagia bluetooth speakers ĩno kaindo ya John
Ũkundĩte na mwena ũrĩkũ? Ĩyo nĩ yaku. Ngira mbere no kũmũtega. Naigua. Nĩtwendagia Bluetooth speakers. Nĩtwendagia smartwatches. Smartwatch nĩ gũteithagia kũrora lifestyle yaku, about health. Rĩngĩ waikara thĩ mũno, ĩgakwĩra ũkĩre we hũre rap ũcoke. So koguo nĩ gũteithagia we improve lifestyle yaku. Nĩtwendagia tablet cia ciana. Na twĩna tablet ngina cina parental control. Yenyewe ni togo mwana waku ana wa mĩaka 5 tiga kũgũrĩra mwana waku tablet ya mũndũ mũgima. Gũkũ nĩ kũrĩ tablet cia ciana meant kũhũthĩrwo nĩkĩ nĩ mwana. Yes. Koguo twĩra mũndũ tũrenda gũkwĩra atĩrĩ mwĩrori atĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ nĩ rĩrĩ. Angĩkorwo ndenda ku upgrade thimũ yaku nĩgetha at least ũgĩe na thimũ njega, woka gwa Phone Praise maũndũ maku nĩ sorted. Angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkwenda screen protector, nĩ wenda kũgũra charger, nĩ wenda kũgũra power bank, nĩ wenda kũgũra wacita atĩ ciretwo atĩa? Earbuds. Woka gũkũ gwa Phone Praise, you are all sorted. No gũthiĩ wĩ nacio. We wĩnja yabu na wenda kũgũra mũciari, no surprise mũciari waku na kĩheo gĩa thimũ. Woka gũkũ gwa Phone Praise. No kũhũra thimũ. Arabatara kũgũra nĩ thimũ cianyu nĩ irĩkũ? Kana hena ũndũ ũngĩ ũngĩenda kuongerera? Kĩrĩa kuga nĩ atĩrĩrĩ. Mũndũ tarĩ wĩ diaspora, angĩingĩra website-inĩ itũ. Website itũ nĩ phoneplacekenya.com. Aingĩre hau nĩ ũkora kanyamu kaimagira hau ka live chat. Aingĩre hau live chat-inĩ nĩ akwari na ithuĩ. Aonde thimũ ĩrĩa arenda, atũma mbeca tũgũtwara nginya doorstep-inĩ ya kũrĩa arenda. Yes. Namba cianyu cia thimũ expression nĩgetha andũ mahote kũmũkinya na ihenya nĩ irĩkũ? Ya thimũ ĩrĩa namba ĩrĩa itũ official nĩ 0726 526 375. Yes. Social media nĩ mwĩtaga atĩa? Social media ciothe twĩtaga Phone Place. Yes. Athiĩ Twitter, Instagram. Aingira Facebook ni Phone Place. Instagram ni Phone Place _Kenya. Twitter kana niyo X ni Phone Place Kenya. TikTok Phone Place Kenya. Na no manikini follow online. Ona ningikiri online. Tondũ ndingĩgĩkorwo ndĩ CEO wa kambuni. Na we marima. Rĩu mũthĩ rĩguo tũrakũria orient kwambia kuonekana online. Ndĩtaga John wa Phone Place. Na nĩ mũrĩ cemanagia na niĩ kũu mũno maita maingĩ. Ngĩmwĩra maũndũ ma thimũ ona page yakwa personal. Nĩgetha tũkĩgĩe na wĩiguithania. Wa orient nĩ Samido tiwe ũgĩkoragwo gũkũ rĩu nĩwe mwaki mũnene wako. Nĩwe godfather wa gũkũ ũguo. Tondũ mũthenya ũmwe no ũkĩre kĩroko ũkore ciothe mũthenya ũcio nĩ Samido ũratrendi. Atirenda gũra atekũmenya. You know, ni kaundu karĩkũ Sami, you know, wiguaga, you know, I wish I did this and I did this. Niwe kana rĩngĩ ũkerio kona no hote gwĩka ũndũ ũngĩ. Kana I wish my mom, I wish. Kĩrĩa I wish ni no ni ndigwĩciria nĩ ngoragwo nayo. Tondũ he ũndũ ũhapenaga yani he ũndũ ũngĩhappen hatirĩ kĩndũ contributete ũndũ ũcio ũhanĩke no wĩna gĩtũmi kĩaguo. Nona rĩu no wĩrire ũndũ ũyũ haha na gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio kũhanĩka nĩ Ngai ũratũma nĩ ũndũ wa kaũndũ kangĩ gakahanĩka haha. Rĩu ngĩanjia kuga I wish nĩ ndakorektire haha rĩ, then tukoragwo twĩ maciaro ma past itũ. Right. Ona na past yaku kaingĩ kũrĩ ogereire nĩ Ngai ũkoragwo akĩmenya ndagĩra haha nĩgetha future ũkaumĩrĩra handũ haha. Rĩu no ngĩanjia gũgĩthondeka na gũkũ ta wa edit. Sure. Wewe mwenyewe. So if you try to edit your past, that is like deleting yourself. Unafuta maisha yako kabisa. So ndigwĩciria harĩ ũndũ ingiuga ingĩrira kĩrĩa nĩ ngoragwo nakĩo nĩ iroto ciana kũrĩ ũguo. Hau hangĩ. Tũrĩga kuona an interesting episode between Samido na Muigai wa Njoroge. That ni video ndamirorire maita tabata. How do you make something that is bigger if you tuna ni undu munene? How are you ũrahothia kaundu kau atia we, you know, mugacokanĩria uguo, you are making it interesting. You know, if you address, ugia ka address jogu kana elephant, the elephant in your life
we me embrace no cio ngĩgagĩrwo nĩ gũkwĩra atĩ right ndũroneka rĩu thĩna mũnene mũtũrĩre-inĩ waku eno wa embrace no kĩdeal no ũndũ ũcio rĩ thĩna ũcio ũngĩ ũkorwo na andũ umĩraga tondũ for me ona hĩndĩ ĩyo twakĩinaga rĩ he andũ maturwo makauga you are making fun of you. Life is not that serious. It is, you are right, it's not that serious. Not that serious. No tũraugaga mwana wa ndigwa nĩ akĩnyua kĩrĩo mũthĩ. Nĩ akĩnyuaga. And you talk with your family? Ĩni. You talk with them? Oh, they. Ajire mũkĩenda nĩ mwakĩheo. Na tũrũ mũndũ ndeithĩrie bake. We Jody hera kitu tukĩkorwo kundera kiurio ngĩũria ta ndoria sabite ũigwĩte na mũria. Nĩ mũnini kuongerehe ciũria ngĩnjũria ndĩmuohie na haha. Ũrie we kũnjũragia atĩa wanĩa. Ari to ni ngaburo ngũria atĩ ndĩrenda mũndũ ũngĩ. Ndiĩrĩ ngenjuge hau no itangĩenda. Wĩra wa kwĩrehera rĩ. Wĩra nĩ wĩretio thiũka wete. Kũrera twana ti kaũndũ kahũthũ. No ũgĩkĩrĩha school fees ya ciana 2-3-4. Thaa ici ona nyonaga ũrĩrĩ ngora ihenya. Ndũngĩcoka kuo. Kenya ndũgamĩre o hau. Kawĩra mũndũ ũrenda mũndũ. We kuona ingĩ ũro tondũ amenya ningĩ andũ rĩ we Kenyans it's very interesting mũndũ ũrarũĩrwo nĩ andũ mendaga no ta mwanake tũwĩ thutha wa kamere togoka hari ndarĩ mũndũ eci ngũto ndarona mũndũ serious ndũgĩ kĩambere andũ magĩkuana mũnengere wei ora ndenda capacity ĩrĩa wĩ nayo angĩhotana rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩu how do you mafans maku tũbatie ku expect kĩ kuma kũrĩ we maũndũ mega tondũ na music rĩu tũthiaga tũgĩcenjagia harĩa twanjĩrĩirie in terms ya ta production tuo twikaga thaa ici ũkoraga nĩ tuongereire quality video-inĩ audio-inĩ no nete ngĩka collaborations cia aini angĩ Duoland tukageria kumix mũgithi na kĩndũ kĩngĩ tondũ music nĩ language ona nĩkĩo inaga rwĩmbo rwa Awilo Rũgũmba na gũtirĩ kĩndũ ũraigua so nĩ ngona kĩroto gĩa gũkinyia mũgithi handũ ta hau atĩ no ũthiĩ ũkaine Congo uinĩre andũ moe rĩtwa rĩaku na moe nyĩmbo ciaku no matiguaga ciugo hau nĩho tũrorete njĩtĩkĩra ngũria kĩũria gĩkĩ ndĩrakũria nĩ tondũ wa kũrĩa tumĩte you know one day ndanagĩa na opportunity ya gũshare podium na president wa maita America na matatũ ũguo but how is the feeling you know atigĩa kũrutĩte from zero tondũ we warutũra from negativity 0 ũguo atĩ rĩu gĩgacoka kũraise handũ atĩ such that who is who in the country how is the feeling ngwĩrire ndũngĩ define ni ndiũĩ by the way tondũ ũkoraga ũikarĩte ũguo ũkeyũria Ngai hĩndĩ ĩmwe deputy president akĩaria handũ akĩgweta gakiripu gakĩgwetwo gagĩtinio gagĩikaikio rĩu niĩ ndiona tarĩ nĩ ararĩ ndiona tarĩ mũndũ ũngĩ nĩ ararĩ oro wakwa rĩu rĩ ti kĩndũ ũngĩhota gwĩka tondũ ngwĩraga ti kaũndũ ũngĩkira ũbange na ti kaũndũ ndanarota so nĩ kaũndũ ga gwĩkora nĩ kĩũndũ ũtangĩhota gũ-explain nĩ Ngai akorwo wisdom ya Ngai rĩ nĩyo in his own wisdom akona kĩnjoe kamũndũ gaka ndĩkaige haha ndigatware haha ndigatware hau hangĩ so I'm just grateful there are people who look ona aingĩ magĩkũrumagia nĩ njũĩ kwĩna andũ magwĩtĩkĩtie you are their role model despite the challenges icio ciothe you are somewhere ũngĩra andũ acio atĩa ona hena mũndũ thaa ici ũrarĩmia harĩa warĩ
hena mundu thaa ici ati irio cia kuria ni problem na gwirire mwihoko wikara ngoro yaku ina mwihoko ati rucio na gukagia ndurakorwo rwega kuri umothe na tondu thaa ici twina challenge muno kwanza gikoyo-ini with young men andu makaova indulge akoni njohi mundu aranyua atete mwihoko ningi kwira dura tugutura just choose to live he mundu koraga na challenges hiyo cia family ukoma kideruti asha ona kwa jau tugikata challenges ni cia family dura gutura kwanza mwana wa kahitha ici twina thina utahana because maundu maria wonaga airetu magika na makoyo ni society tari ucamba uyu ungika ni capital offense ni guthithiini ni capital offense ona ku ona igotira social media waleta igotira social media and I'll give you a perfect example this mutumia waku agiuma thaici aona ndure bia we ahike hau ha neighbor hau nona hau aroge rugiritu ahikio ni gitoga kiugora nake maka momodi kera live you deserve happiness girl go girl you deserve better you deserve better ona kire wega mundu ucio ni wa kugia mundu ucio ni wa kugia ka you deserve happiness nikiona no mundu moragio where is the woman of your youth na we hindi yo gukena arakenda ni utathiuri mwiritu ucio wewe is a man of your ni igana mangitara ati no omonaga ni achievement hete girera bishop gege ngamwira ati maundu macio we wonaga ukihitia bio aya ni ucamba aya I agree with you what you are saying ati mundume ahitia ri ni offense nene no mutumia society let me rephrase that thing tena mugaga we live in a men world but that is a lie we are living in a women world neo dine yao they can go yani they can yani no get away with anything on mahitio mothe mahitio make mothe ni glorified sawa we no ora kodemago nikio urakora gicoka hau he mwana wa kahi andu thino ri wiku ona anake makenyo makiruta muyo mathire makirekererio akiogori kiwaga kia mwisho my brother wikugicagi choose to live rucio rugakorwo rure ukirwa moyo mwihoko uguo dukanareki ndo gakike thini wa toxic marriage ati nigetha ukenie society jipange are you happy in life do I look like I'm sad Indu era beta go sadist that's why marenda kurehe urucio thini wake nigetha ukorwo hana tao thank you that was so powerful netwake na muna trist dirigite gutheka uguo it was so interesting tuko kwa John wa Phone Press samiwe ni ukionete mwanakio you know what do you say about Phone Press he's a great guy na ni mwanakio tari muri angoro uria kwira ni ahingagia koguo na maundu make ni maundu rona ni mundu mifango yake ni mirungiriru riu nikio ongera haro tugwitikira guka you are right ga face yaku ri ramenya ti mundu ungihitiria na customer mundu wothe urenda thimu kuja hapa integrity na ni akwiri ikarite gukumeka igana serious wikete meka igana ndamenyire John dina miaka 6 years right 6 years 2018 yeah yo ni miaka igana yo ni miaka ne thimuteyetha wana ni ndimuririe yo ni thiko miaka ta mugwanja ona thimu ino ni gabere thimu gaka ri agurire guku Wow. ndio sawa yes ndio sawa naona profile picture tikite Jason mama sasa kwa hiyo tuina hiyo usoke muge de sad asa ni digetikira we ndra horio mwaki digetikira gwithikira thank you goko turakwira woka guku kila kitu iko sawa tukirikirie wiga mundu oka nigetha turikiririe wiga mundu oka guku niki mathina mari kunyu murasolve turikiririe
to solve thina wa customer wa products ati ndakunengera product ĩyo ndakunengera koragwo gwacũĩte we tũgacemania nawe rĩngĩ rĩrĩa ũkaigua nĩ ya kũnogia kana wahĩtũkwo nĩ mahinda nĩ ũrenda gũcenjia tarĩu thimũ ĩyo mũthuri akwĩra atĩrĩrĩ ena thimũ ndamwenderia mĩaka ĩtandatũ mĩhĩtũku na bado nginya ũmũthĩ arĩ nayo tondũ bado ndaraigua ĩmwĩkĩte atĩa ĩmũnogeti no ĩramũcaũ ithuĩ twendagia indo na integrity na ũma na waragania atĩ ndakwenderia kĩndũ angĩkorwo kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ gũgũthumbũra ngwĩraga ma outright ndakwĩra kĩndũ gĩkĩ rĩ ona niĩ wĩra wakwa nĩ kwendia nyone mbeca no niĩ interest yakwa na kĩrĩa principle cia kambuni ĩno nĩ kuga ngĩmĩanjia atĩ ndaigire niĩ ndĩrĩkoragwo ndĩ mwana biacara ũrĩa ndĩna bata wa mbeca ciaku nyambe ndĩcioe ndĩna bata wa gũkũ-retain ũthiĩ ũndehere mũrata waku nake mũrata waku athiĩ ndehere mũrata ũrĩkũ ũcio ũngĩ koguo kĩrĩa ingĩacua eroreri aku kana mafansi maku ũmũthĩ na Kenya arĩa othe makuonaga nĩ atĩ matu trust na mbeca ciao matũgũrĩre thimũ indo icio twamenderia tũkũmenderia indo icio kuma tũracimahete service. What about mũndũ ũrenda kwambĩrĩria kabiacara handũ rĩngĩ no ende kwendagia thimũ no mũsupply agĩre tondũ kwĩna andũ mangĩona opportunity miruko opportunity kũrĩa cironekana supply twĩkaga ya smartphones no twendagia thimũ nigetha tũkwenderie thimũ ũkendie rĩ no nginya number 1 ũkĩnimprove nĩ wendagia thimũ tondũ wahota gũka ũkĩnjĩre wholesale ũkĩnjĩra nĩ wholesale ya thimũ kana korete ũrece mindo kũrĩ rwĩmbo rwake rũkĩirwo na tu original wanyita twendagia thimũ in bulk na namba ya bulk no yo heanire hau ahũra thimũ no kuga kĩ arenda gũconnectwo na team ya wholesale nĩ mekũmũteithia kuma hau mũndũ thimũ yothe ũngĩenda ĩ gũkũ onire tarĩ gũkũ Kenya nĩ mũkũmwethera tũkũmwethera tũkũmake sure nĩ roka gũkũ at least within 14 working days no tuonie thimũ igĩrĩ kana ithatũ tuonie nigetha tũrĩkĩrĩrie kana atĩa Sami for the sake ya andũ arĩa maratwĩrora thimũ ciria ũratwĩrorera ũguo ĩno nĩ nduka gũkũ na nĩcio ici ona to thimũ ngwĩciria na nginya iyo nĩ ũguo product nyingĩ mũno nĩcio ici you can see them one ũguo thank you ici nĩ speakers ici ciothe ino ni charger nĩ tha ũyũ mũhei wĩra gũkũ aratibaja ciothe Bluetooth speakers ici nĩ inanda cia kisasa rĩu twatigĩrĩre nĩ inanda cia cassette nĩ inanda cia Bluetooth ũgekagĩra ũkaiguaga gaka nĩ gaki ĩno nĩ power bank apart from thimũ icio tũrauga nĩ twendagia indo ta irĩkũ ta ici anything ĩra connect na kuma thimũ ĩrĩa yaumire hwaĩ nginya yaumire last year tũrĩ onacio thank you rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũteng'era gũke gũkũ mwena wa Phone Place nigetha ũkorwo ũkĩgĩra na indo ici ciothe twakuonia thimũ covers ciothe ici ciothe nginya ici ciothe ciĩ gũkũ kila kitu woka gũkũ mwena wa Phone Place nĩ gũkorwo ũgĩciamũkĩra namba ya thimũ ya John ya kũhũra gũkũ igana ĩrĩkũ namba itũ nĩ 0726 526 375 yes thank you so much tugacokia ngatho cia manya muno turikiririe harĩa hau arugamite rugamoro hau uguo nigetha ugire mafansi maku mwendia ugira mafansi maku horo mafansi makwa na ma channel ino ndamugira uhoro na aria mutunyitagirira mwena-inĩ wa ukandaci citũ Ngai amũrathime aria muonaga nyimbo citũ kuria YouTube mwenderee gutunyitirira mwena ucio mihuko yanyu ndekanage mbeca mundu angĩenda gũgũkinyĩra no agũkinyĩre ino kwĩna mundu ũngĩona mundu no tũtwarane nake handũ jikara west social media namba ya thimũ ĩko nĩũheanaga nĩũrenda gũka Kitaburamba
Oya ondoke mundu ucio angetrend rucio. Ore. Ninyi maundu macio mwika 90% ya maundu macio ni kunjigirira mujigagirira. No anyway, Facebook ni jitaga Samido. Nika na hena blue tick hau kuo. Ni wona page nyingi muno ciandikirwo Samido no we are verified ni okuona ino ni genuine page. Instagram Samido_Mushoki. Kundu gitagwo X @samsamido. TikTok Samido Mushoki. TikTok kwa jago tu Samido tuingi muno. Ona kagithegire kauga ndatwarirwo Nyeri. Makitigia no ndikidi ndathie Nyeri. Niko na email address samidomusic@gmail.com. Hau niho ona ngate. Una badiga yokange marehagira hindi we. Okay. Ndreda mundu. No gawawira. Thank you so much. We are so happy. Ni tondu wa gwitikira gutuhe interview no. We have really enjoyed. It is beyond our expectation. So ni tukwenda gukira. Uthu twitaga the Murio family. Andu aria maragiria bururi maundu baria heated. Batekubaka na mategwitigira. Thank you so much. Ni twakena muno. Ona gwiciria thank you for also having me. It's an honor. It was a pleasure. Kaita godui. It's an honor. Thank you so much asante. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tuma kugwa Phone Praise na turakwira witikire guka guku nigetha uenjoy miago na maundu maria mothe murakorwo kireherwo guku as long as wina thina wa thimu uka guku Phone Praise maundu maku matuike sorted as easy as that. Thimu yothe maundu mothe cenjia thimu yaku gia na ino ni speakers cia bluetooth uga connect ka bluetooth ugekira maundu macio mothe ni twataririo power bank ciguku no gutumanirwo power bank guku kwina charger na iringi ciothe na thai iringi ciothe. Tugagucokeria ngatho thina be na gusubscribe thina be na gushare thina be na gucomment ngutigena gukwira atiriri thina wega tigo na wega tikagiria ndo makonana ni Jitogo wa Karaja MC Mubui wa Mbale ya Marigo tuone hindi wengi Ngai enda ni wega.